Hoy
niĩ kwanyu ndigatiga gũka mwendwa ndĩkabanjĩrwo nĩ ndahikire mwendwa no niĩ kwanyu ndigatiga gũka mwendwa ndĩkabanjĩrwo nĩ ndahikire ĩtendirio nĩ mĩago mwendwa ngĩthiĩ ngĩgũtiga wĩro wa ngoro ũrĩa ũtakinyaga wĩro wa ngoro
Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. H. pylori ni bacteria iria itumaga mundu agie na turonda twitagwo stomach ulcers na mouth ulcers. Bacteria ino yumanaga na kuria giko ta mai matari mathirukie, matunda matari mathambie, moko mena giko na irio cie giko. Na nikio gitwaba Herbal Clinic makureheire ndawa itagwo Ulcerplus iria ihonagia turonda tutu twa stomach ulcers warikia kuhuthira dosi ya ũgima ya thiku 6. Ungienda ndawa ino no uhure thimu ya Herbalist Dr. Maina kuri namba 0774344659. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Irena tutuke wakwa ringi mwondo ndona nyamũ itingĩendire kũrara nja nĩkwaga ciake nyũmba cikomage ona ngũkũ nĩciaremirwo kwenja kĩoro ona ngũkũ nĩciaremirwo kwenja kĩoro sinyorina. Irena tutuke wakwa ringi mwondo ndona nyamũ itingĩendire kũrara nja nĩkwaga ciake nyũmba cikomage ona ngũkũ nĩciaremirwo kwenja kĩoro ona ngũkũ nĩciaremirwo kwenja kĩoro sinyorita. Totana di na mbere wa ngarĩre mũthaka kũrĩ kĩ
Othe. Uguo nĩ ngoro rũrauga. Ati Wangui twamũtigane cia Wangari Wangui. By the way, ingĩmenereria Wangari. Wangari othe nĩ athaka. Rĩu nĩ wakĩona. Othe me njarũmi, ti othe. Aingĩ. Yeah. Ũmwe. No cio ũmwe. Tondũ niĩ nĩ ndĩ njarũmi nyambe ngũria. Niĩ nĩ ndĩ. Ndakunĩkani. Okay, rĩu ndĩkarutĩte harĩ Wangari ũngĩ. Haya. Ũrĩa watũmire yes tũtegũ ũgĩũka. Ũgĩũka gũkũ. Haya, ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Wangari ũyũ tũrarĩrĩria rĩ, ena njarũmi na ena ndũnyĩo. Koguo mũgĩtigaga cia Wangari we ikarage ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, Wangari ena njarũmi na nake? Ena ndũnyi. Ĩmwe. Full stop. Na maũndũ magagĩthiĩ na mbere o wega. Ndigũkiuga ũrathiĩ outline-ĩte points ciothe. No menya rĩu ingĩgĩtua outline rĩ, tũriuma haha kĩroko rũciũ tondũ rĩu hatuwezi maliza. Na tũgĩũkire kũina. Na tũgĩũkire kũina. Rĩu ũrĩa gũkĩrĩ ladies and gentlemen, taran. Reke ndĩmainĩre atĩrĩrĩ, gĩtũmi tũke gũkũ nĩ gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ gĩkeno. Gĩtũmi mwanake ũyũ mũrona haha na mwanake ũyũ ũngĩ na mũthuri ũngĩ wĩ gũkũ. Firirida. Ageni nĩ mwageithio na ageni shamwathani nĩ mwageithio. Nĩ mwageithĩka? Mũkwendaga nĩ firiride? We. Wangari firirida. Wangari firirida. Wangari firirida. Wangari firirida. Wangari firirida. Wangari firirida. Nĩndikũhĩnjira haha. Reke hĩnjire gwakwa ngĩrugĩra twana tũrĩa tũgagĩwe. Rĩu ma twĩ nawe Kamau nĩ Ngai mũnene atĩ twĩ nawe o rĩngĩ. Ndagũthaitha. I sue you. Ngai akũmenyereire o wega. Ngai amenyereire. Yes. Akahumbariri. Akangenia. Nĩguo. Akandwarithĩrĩria na njĩra iria njega. Nĩguo. Amen. Na ngane ndahũta nĩ ndaire ũhoro wa ngima. Rĩu ndĩrauria ũhoro wa ngitarĩ. Karĩ ũkwĩrũha yerũhaga handũ ha gũgĩkorwo aca kĩrĩkaga rĩ no ĩhumbagwo werũ o hĩndĩ. Ũngĩmĩiga thĩ nĩ ĩkũira. No ĩgĩenda gũikara ĩkĩhutahutagio nĩgetha ĩgaikara. Tondũ ũngĩtigana nayo nĩ ĩkũguma. Nĩ ĩkũguma. Nĩ yaguma ndĩngĩgĩthakara. Ithuĩ tũkĩrĩ o kuo no tũragĩtangatha gũkũ guo gwa Gĩkũyũ. Ndirakĩona ũguo. Yes. Na rĩu rĩ ũmũthĩ ndwagĩũka. Ũmũthĩ ndoka. Nĩ twakũnyita ũgeni ithuĩ twĩna gĩkeno kĩingĩ. Ndugĩtwo gũkũ. Ũkaigua wĩkeneire. Nĩguo. Na twacũthiana haha thutha rĩ. Nona haha thutha wakwa. Rĩu mwanake ũyũ rĩ endetwo nyingĩ. Nĩ aragia mũno. Tũrũgano. Reke wĩigue ũrĩa kuuga. Ngũmwĩra uge rĩtwa ũkũigua ũgeta cũcũ na tata na Saimo. Ũhoro waku? Wako ni mwega. Karibu sana. Thank you. Happy New Year. Happy New Year. Tondũ tatũ mwaka mwerũ. Happy birthday. Happy New Year. Happy Mother's Day. Nĩ rũciũ na nĩ wakĩria mũhĩrĩga Ibrahimu. Nĩ rũciũ ndagakorwo. No ndĩmũicia koro mothe. Yes. Karibu sana. Asante sana. Ngakena gũkuona. Ndakena onani. Tonia mwĩroreri ũrĩa ũrekanga haha wega. Marebe no nginya tũthake. Maya ngari mawathomeire. Maya rĩ. Nĩ ta kĩũndũ. Tuge nĩ ta kĩũndũ. Kiundu. Nĩ ta kĩũndũ. Nĩguo. Otherwise karibu gũkũ gwa Gĩkũyũ guess nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkũ. Gĩkũyũ TV gũkũ nĩ rĩakwa rĩa mbere. Nĩguo. No kĩorona ngenete ũguo. Na nĩ twakũnyita ũgeni na gĩkeno. Asante sana. Rĩu waingĩra gũkũ rĩ wĩkoragwo ũgĩũka maita maingĩ. Gũkũ nĩ ngũkanga. Yes. Hagũka no nginya njũkange. Nĩguo.
Karibu sana mundu gwitwo Saimo. Na ni kigarura mweno reka kiona mburu wa wanja no arethagathaga no kwa ihinda riri twahingurirwo kiharo ni kama ukaini na no we aragithie na mbere agituinire na wacuthiriria hau gicicio-ini gia TV yaku mwiroreri ndukione namba iyo yake hau uguo yandikitwo 0704 286 niwe ndahithia sijakosea. Thank you so much. 0704 286 411. Tafadhali hutio mwisho wa mwezi ni urakinywa ngwiciria andu ni makua kuite kiria ni wakiona koguo mundu wina ki agakigayania kwina heho kamau kahua no uthure Simon no athure kimugate riu ati kiigwendete ni yake akamugate itheti uhoro wa ma koguo mwiroreri we hau reke tugikora tukiririkana aini aitu ni undu wa maundu maria makiri kuo na no wega tugikorwo tukimaririkana na wendo ungika kaundu namba-ini icio tugikora tukimuhe ciothe no ugikorwo ukirathimwo wega muno makiria otherwise ni Mugithi Live Express gogo kwa Gikuyu TV jetagwo MC Rosemary Kare KRM the Chess na wakirora hau Facebook live streaming ndamura muthina mbere gwikorwo mugishare share na nyingi magikorwo magitia karembo karia mekwenda gwika atia koinero tariu thaici ututhagathagiire ciga ire kuguo ni gutire tutangeina ona ndi ui tatu koina tutiendaga itherũ Rona hare ororete. Ndagũthomera ona Simon ainaga icio. Muno nĩ kũria. Atari we mũhiũ makĩria. Otherwise no tũkũina ciothe. Kĩharo nĩ kĩanyu. Mwĩroreri we changamka makĩinaga ndĩmũtambũre nĩ ũndũ wa rĩrĩ maũndũ gwĩkorwo makĩagĩrĩra. Otherwise in the meantime kama ukaini. Twende kazi.
mwinake mwire ndire ndauru maundu maku nianageria ndumainde ningukwenda wenda kumena umpende ona wamenda gutire muoyo kae atwikire wanjiruke wira waku na kuaithia rumenjeci abana maitu ona magukania meraga ti wendo uraigua Gikuyu gikorio kwenda na wikari urio kwenda yugacenjia wamenja maica ni maku yugacenjia wamenja maica ni maku iraya cira tutiere gaine tuire nyendaga kumenya kurio tuire aitwara njira otoraga gicagi wira waku no kurehe arume nyumba. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. H. pylori ni bacteria iria itumaga mundu agie na turonda twitagwo stomach ulcers na mouth ulcers. Bacteria no yumanaga na kuria giko ta mai matari mathirukie, matunda matari mathambie, moko mena giko na irio cie giko.